mana ni maguta very soft kuri ng'ombe yaku kuri moko maku ng'ombe yaku ni kugitiro kuma kuri mirimo ndikuhithia iria kugo ni ugukama iria uria kwagireire no korwo na magetha maria magirire mairia oho wakorwo na monanio ma indo mwanya mwanya cia urimi kugo ngakunyita ugeni ni this coming Friday we muikari wa Githunguri icigirira ciakuo urimaga ng'ombe cia iria kana urenda kwanjiriria twakorwo twi kuu nigetha tutigirira ati we yumiria ni ugakorwo kigacirithia urimi waku wa ng'ombe kana wa iria nigetha tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riri twari horo wa kindu gigwitwo the silent epidemic uigwa yetwo silent ni kindu gitaragio muno na gender based violence ni kihithitwo thutha wa mirango twaragia hi tukirite na hiyo nare meyumiria magakorwo na kindu gigwitwo stigma nene muno ni njugire kaingio arumereria mangigerera kindu gigwitwo gender based violence ni maremagwo na kana maria ona mundu meangithie borithi hi athite eruge ati mutumia wakwa ni ahura na in fact Ronnie, I saw a very disturbing thing kanyamu karathi online TikTok ati atumia maigaga ati tugaga mbue turako watoki it's not a laughing matter but ni urira ira kwati ati atumia marahura thuri makiwa mbu nigetha athuri mesi azgwecirio ni muthuri uraho you get which is a very bad thing na kwina kindu gitagwo guoya andu kwaria na kindu gitagwo kindu gigwitwo stigma no ndu yo ni affect families uka affect ciana uka affect micii na nginya reke ngwire tondu ri urahurwo tari ungikona ndiratamurwo ndoka haha ni gutheka yes but deep down ndi mundu mukenu kugo nginya mawira-ini na riria twahutia the family basis tukoragwo tuhutĩtie kanitha tukahutia society na tukahutia bururi at large kugo twina agenia ko muthiri tukuyuria atiriri nyamu ici kana gender based violence cases ici irongerereka niki na gukagia na ngui kuria micii itu na ataramu akwa me haha ni ndakinyia hau turi na mundu gwetwo Willy Kinyash muriganio witha no uriganitie omothe turi na mugeni Mwana tena mundu gwetwo Lea Njeri neri ni counselors na maugaga ladies first. Yes. Omothe ni ndikuna watho ucio. Ndukaune. How are you? I'm fine, thank you. Yes. Ni Lina Njeri. Kai ni Lina. It's okay. Asire na thina. Mothe mambiririe na ero. Kaze jirie rite. Kada twiraga. Nyagarurire ritwa. Utaboya tukiwaga norina. Yes, jirie. Ni Lina Njeri. Yes, it's the L. Yes. It's okay. All right. Na ru Lina ri. No irira kihanta ari thanks. Wewe ko ndwenda kwari na thanks we. Ara na ero. Rina ndamenyerire gwitwa Rina maguta maria marina karibu sana asante nyambe nguhe mweke uyu thank you witamburithie kidogo haria kamera ya muroranite nayo namba igiri okay oh yes sawa hama ritwa njitagwo Lina Njeri wa Genye na Kimani okay Genye ni baba na Kimani ni muthuri wakwa na the counselor by profession kana mutarani na nijendete kwaririo ndu wa uhoro wa kuhona thiini getha tuhote guthii na mbere na muturire tondu andu aingi ni arwaru koguo iyo niyo area iria nyendete muno ina ndenyina wa twana twiri kamwe kena miaka 13 getagwo Imi Waithira na Kamau ena miaka 9 nginyie hau hau for now sawa hakuhonoka pio tondu muico Ngai no honanagia karibu sana asante mucii wa Kameme wega na kimundu gitwa Willy Kinyash yes karibu sana asante sana na witamburithie twakena muno ni gukorwo turi haha na ndikigeithie mwirori witu haria hothe uraturorera uri ndakugeithia une Willy Kinyash kana ndagitari wa wendo na twi haha nigetha tutuike akurora uria tungituika a guteithania na tungituika a kurehe kihonia thiini wa ihiko citu na relationships citu ni gukoretwo na haro nyingi muno na ngui thiini wa mici na twenda kuyuria ati ni atia tungika ni undu uriku cio mutungika utuike wa kurehe kihonia thiini wa ihiko citu na thiini wa relationships citu koguo gukwihoya uikare hau ndukathiore mitambo ni tondu hena maundu maingi muno ugutuika wa guthoma waini wa umuthi yes na kaingirira twaigua kindu gigwitwo gender based violence na hau niho ngwenda twambiririe kaingi ni tuciragia ni mutumia kaingi tondu onogio na mundu makiria horo wa gender based violence kaingi hakiri citu iringaga
mutumia automatically no ni tukwenda gutaukwa ati nginya arume ni mageragira kindu marimagwo muno marata mo gukira makiraga no aige ni atumia aige ni atumia why is it that he kuma kuri dynamics icio ri niki gitumaga ati atumia ni meko mahatikaine but at the same time arume ari hei maragerera undu uyu ri especially thini wa kihiko ri matihotaga kwiyumia ndikana ingioria mundu gwitwo torore ari arume but getombe twambi niki gituma atumia ingi nio numbers ciguru hakinya ni mwena wa atumia okay yes wa mbere ri atumia ni tuhetwo kiheo gya kwaria ni tuwe kumira ni ngoro umwe nonge ugakora riu mutumia ena mwenzake ri ni makuhota kumirania ngoro na maria akamwira gwakwa kuhana onako mutumia ucio ndakumuhe kihonia ri ni akumuthikiriria nona atumia moe na gukorwo atumia ni mabreak kana gukorwo na emotional koguo riu ni makuhota matirahitha emotion ciao riria mathi kuri atumia enzao no riu ri tuka mwena uyu ungi wa rumeri uria nyundu wa culture uria tureretwo ri culture irete atiriri irete muthuri ni kumiriria muthuri ri ndagirwo konania maithori ona yani ona ukarigo muthuri angikorwo akigera maundu maya atia na niguo ndonire nguroraga ngona kiama kia maendeleo ya wanaume ni kuri one gikwa mwaka wa 2012 gwekiria atiriri maumirire bara magithie makiuga ni gwathuka riu reke tumire riu andu matuone ni tuhurirwo muno na makiuga thina ni riri ni marahurwo no mathiko ribota gwe borithi maramera atiriri ungihurwo atia wi muthuri ungihurwo atia nginya makihinga thiko ithathatu kuria riu ngoragia andu makauga atiriri ai no ngacia kamera no mutura no nginya no nginya marumurie indo no riu ri ni uhoro ucio wa kwiyumiria ungiona muthuri akiyumiria ni kuru makarorongana makoya mathige makauga atiriri reke tuthie na iru twiyaririe tondu tuhurirwo no riu ugakora atumia ni raithi muno kumurania ngoro magathi makaria ona uria mathia tumieretho magatheka makainuka mundu emuhonungo no muthuri riu ni gukira riu thina anga muno ni culture uria yonetie boy child matikarie niguo culture ni koragwo ihana ndiu kadimite thu ya mundurume no njugire ni thu ya mundu tondu na tungikirora ri muno no ri muno ni bitathu ya mundurume tondu ru gukora atiriri mundurume and I want to give a real issue a case study ya muthuri andu ingi ni mamwendi kugweta ritwa no hari muthuri mutongoria wa bururi uyu we wahuragwo ni mutumia na hehinde thiĩ athire kuhurwo no hehinde eyumiririe no gikora nginya ateti aingi makiambia kumuhura na kaundu kau koguo mundu ungi ugikorwo akigerera kaundu kau ri onete mwenzake uria thambio mutwe ri ni hena mundu ukumira koguo gukora ithuothe arume uikana kuuthi na hari kindu kimwe mundurume ombirwo gikirwo ni Ngai na ni kindu gitagwo ego na ru kindu giki gitagwo ego mundurume ni ageragia muno gukimenyerera na ru ego ino ya mundurume no ikue andu mangimenya na kuunja ni uhuragwo ni mutumia waku andu koguo ona nginya ona no ukue tondu ngienda andu mamenye na ku heno rutocio hanikaga ni tondu go to be affected it is your ego na mundurume wothe hindire ego yake yatuika affected mundurume ucio nginya ni aga gwiciria normally ni akuremwo nginya na gwiciria na mwicirie wa kawaida tondu o hindire aimira hari andu ri abagia kuona nginya andu matari na idea ri abagia kuona kamoi ona andu maikarite handu makiaria magitheka ri eciragia niwe maraririria koguo mundu ucio wakora atiriri ona ni gukinya handu ambie ku withdraw kuma kuri andu na the moment ambie ku withdraw kuri andu ri hau ni ho koraga ru nginya ni ambie kugia na mirimo ya meciria tondu we aikarite handu ari wiki arethugunda meciria giciragia maundu no umenye andu aria aeciria uhoro wa ona matiri ku
ona utie mundu reciria ona utie mundu rari uhoro wake koguo akora mundu ucio ni ambia ku withdraw ndenda uhoro wa andu enda kwiyikaria na ni tondu waki ni tondu twambire twari uhoro wa kanyamu gagetagwo ego hindi ria gatuika affected mundurume uyu agakorwo ni agia na mathina koguo igakorwo ru ari hinya muno ati mundurume no ahurwo ni mutumia oke na gukunja. Now let me shock you. Kugikorwo mundurume ahuritwo ni mundurume ongi ni hinya muno oke kugari no ahuritwo ni muhiki tithero by the way tari urikora arume ari andu mararua ati igwe ni ahotwo ni mundurume uyu ungi gatari kindu kiuru muno. Now imagine ati ru ni mutumia uramuhura how kayora gata kuyuraga haya. Yes. Na netwari horo wa gender based violence of course ni ire mithemba itiganite ni kuri yo physical ni kuri ya kimwiri kuhahamwo kimwiri ni kuri ginya emotional iyo ira cold war na ni kuri economic na of course ni kuri tari maundu ta FGM na kuhikithio tene ni jarie muno no iria turona muno ikimanifest thaici ni kuhurwo physical eno ni irakiumiria na njuragano na ni ukuwetete ni udiraga muno na trauma tutonoka kamera-ini ni hihi trauma citu ni irashangira gwikora haria turi na ni kiki ne factors riko ishangeire thaisi ati maundu maya ni maingi muno na most of them they are very young couples tondu twarora na statistics rona ritaru ona rugano turari na rone juni muruonete online akairitu karia karoragirwo juja ni andu anini muno kana kamwe twana twiri you know agiona ne newlyweds why that age yes okay ndikiuria kiega tondu ni wega turoretwo ni maundu mariku marekira mwaki undu uyu yes undu mweri ni gukorwo ni kuona kwina economic difference okay economic difference ugakora riri muthuri ri juke for example niwe breadwinner na mutumia ndari wira nona ru eri gwakorwo ni mbeca ciaku ni ciaku no riu cioka kugayanio ri muthuri ni worauga mutumia ndari na voice ya kuga uria ikuramatwo koguo ugakora riu mutumia to ndari na economic power ri ndari no ndu angiuga thini wa muci ucio nona koguo na riria hinyiririo ri akurigwa atiriri nguthie ku na ciana ici no ni o provideagira family nona koguo ona riria ambia kuona dalili ri akamenya ru hane nyumiririe tondu ru ciana ici nguthi kurerera ku nona undu ucio wakeri ri ni tofauti ya kimiaka ugakora kwina muthuri na mutumia wake kana the vice versa kana kigarurukanio ugakora ri difference kana ya miaka yao ri ni ta miaka 10 na guthii na mbere koguo iyo etagwo ni generation na generation ingi irahikania riria mwakiria miaka 10 na guthii na iguru tuge ni muiritu wa miaka 18 na arahikio ni mundu wa miaka 30 nona hau difference koguo ri hena utiganu koguo muthuri uyu ari ona ni mwana eko nduri arona ni mwana na makiria ri muthuri ucio ri warora kuri umite ni undu orira nikio gitumia gatatu ri onire nyina agikuo wana ni muithirithe koguo akorwo nginya hena generational cycle eni kukoragwo ati niyo ni community riko ati atumia na ciana maikagio kiria nyumbu imwe ni kabu kimwe na mwana I think there's a community kugwatha ndimoi ari umwe wagorete handu akenda kunuma twina mutumia yakwa tuikarite na ndajui ndina mutumia yakwa na mundu tajui a stranger akijuria niki ureka hana mutumia waku mutumia muthuri wa guo ko nyumba nene mutumia kaena ku jariko that is the culture na rigu cia culture ni ndoka ikarehe mathina tondu I feel like how we have been we've been caught up hena uria kuhana thais tondu again otogugira nikio njugire hi culture yahota kuoneka tari tho ya mundu tondu maundu mangi no maria mekagwo matiari mega ona undu na nie ndithina na undu ire no ya maundu mangi surely tutingitura hau atumia ri mahuragwo na ati nderega ku kanyi ndese nderega kuura you know
no na taruga kaitu akoro twakurire tukiona amabitu makihurwo and still fine kana ngutha ni agetikia ni wagweta kindu gwithire go tu haugitwo economic kana tofauti ya mionere ya besha na taruri atumia nao ni maretha muno tugetha na tugetuma tondu kaigitu turigetu ni dikenda kwaga ciringi yakwa mutumia kaigete sago tondu ndai na ki na ciringi na tugetuma muno tatu ukona kwina dynamics atumia ni marakinya maceri na tokora gutire kundu uma no mihango ni muonanie na vendors akani wikire atia maundu ma ni maracangira onamo oronamo ni maracangira especially kuri na mundurume ugikona issue ya kindu gitagwo insecurity anyita ni tondu hindi iria non sizi wera muthuri wathie wira na Ivasha nena insecurity wende kuona wira arambia kuona maundu mangi no wathie wira no ni tondu wa insecurity yake ri we arambia kuona maundu mangi. I have a case ngoretwo ngideal nayo ya mutumia ukoretwo akigio ni muthuri wake. Imagine aranjirire muthuri aramufuata no uguo tekumenya uguo mundu arafuata uguo na ngari nginya maguru. Okay. No, to make the matter worse, hena muthenya araingirire iguru wa ceiling ko nyumba araikara ku uke wingire athikiririe ukiaria na thimu muraria nao riu ri aranyitwo ni ruhayo esirigigo kaibe ihaga osiri ni ukora ukiri na rukungu uri ari gwatiri no ego guy no now that is what you are calling insecurity. Ucio ni mundu wina insecurity iguru muno na ru urakora riri mundu uyu ri kiria giatuma insecurity no eigire ri ni tondu mutumia ni atwikire wa gwituma muno ni agire ginya ugakora ni ginya ambire kugia indo na gukira muthuri uyu muthuri akambia kuona tari arume marahe mutumia uyu mbeca maundu ta macio na riu akora riu tukirora maundu macio ri muthuri akambia kugia na meciria moru na niho haha ugakora riu niambia kuhura mutumia na hindi arahura mutumia uyu ri maita maingi no gikarora nginya atumia ari ingi marahurwo utire mutumia uthagwo mugongo mathagwo muno haha uguo tondu arenda guguthukia yes wona arenda guguthukia uthio waku ni tondu areciria atiriri hena andu na kuu marakuona magakwenda koguo akona atiriri ingithukia uyu uthio ri maundu maya hihi mara ndreciriria tondu tikindu ona ena proof yakio ni gwiciria areciria ni tondu wa insecurity iria nacio no angithuka uthio ri no atuike wa kwaga kuonekana na kuunja wajita koguo kiuria kiu kuritie ri nima undu ucio undu wa atumia gukorwo magituma muno na gukorwo ni memenyete muno na gukorwo ni matwikite empowered orona no iracangirira gukorwo kurehe uhoro uyu wa bara na haro thiini wa ni mundu mieke wa kia insecurity yake tondu wa riri sometimes you can't shrink to fit riu ri what we need to do okay no wega ukimariyo type ri no but you see gwiraga atiriri metha ni igaruruka naguo okay ni kuga atiriri no korirwo asa ona no ukorwo wa marire your type no mundu uyu athie na mbe na gutia bidii na kio ndarakura remain the same position haria mwahikaniirie no ho wenda kuraga no uyu ungi ni atwikire wa gwituma ni akurire tu ni athire kure iguru so ona no wikore you married your type but in the process ya guikara kihiko-ini giki ri we hathie na mbere na kwiyaka ugathie kuongerera mathomo u ni aregire guthoma aiga ni ndigikara thi mundu rume mugima njikare thi nie fundithio ni kwanja ate mutumia niwe lecturer akwa ndingithie na he wita mutumia ri urathio na mbere riu tha ici ura ni masters ureka kana the other way round muthuri ni akurire yes mwanyita koguo ri no ukoruo from the word go you married your type no ni mwathie hamwe you are growing and there is one thing I always tell people mwahikania please ndugatie uri ongithi make sure you are growing together aga guthie ri riu nduri na otherwise you need to grow you
because you see the journey of growth rate, it is very personal. Uhoro wa gukura ndaria uhoro wa gukura wita mundu we the way it should be mudrume na mutumia mahikania magwo ni go make sure they are growing together at the same they are at par tumigyo guo onoko matire at par at least uyu haha oda mutigite kuraya muno ni njui atumia no twende muno makiria but I usually feel like, okay, circumstances ni tofauti tondu tare ure haya ni wahika no waikaikara no aguo ni kugia mwana riu ningi tondu njiguaga tari it's such ne balance very delicate tondu twana gikaro hara twari horo wa parenting tondu he mutumia othiaga wira ciana ikanjia gwita muiritu wa wira mami tondu itigakura uyu gikura ina ila ndu waikare mucii ningi twike wa kurehe ni twari horo wa e-commerce haha no nyende muno rucini nyambe njukire nyukithie no ni ndire indo online, it's not doable rimwe gugakorwo na circumstances iragiria mundu umwe akure kuri uri ungi nigetha twike atia tutwarane. But let me tell you what should happen wita muthuri mwega waguo ni gukorwo uki encourage mutumia waku akure berwe yo ni utumuro iyo yakwenda nikio twenda twaririe nginya thuri tumeri atiriri encourage your wife ndugetikire gukorwo wi kure iguru na mutumia waku amutigire guku thi nwanyita we are talking about things have changed na uria ithuĩ twakurire tiguo thaa ici maundu mari uguo ni kuga atiriri nginya gwakinya ni tohoro ucio wa the house chores no hena handu ngingira uteithie mutumia waku and it is okay and that will not make you a lesser man. Haya thank you kindu gigwitwo taru bara ndiwe na nikigura utaramu waku ta mutarani ni maundu I don't, does it come once kana rimwe he ndariri ungiona ni maundu mokaga kahora na kaingi kiuria kire ngimoranagia ni riri araregete kuma niki wa guthuria mbereri why you know igakorwo uyu undu muritu muno tondu rimwe hena ciana ni muguranire indo you know probably muikarite na mundu uyu for 5 for even 2 years is a lot of time tenu na thirikari no to yuritie miaka so kama utwira tikari whatever ona ikoni mwaka ni kuri attachments na ririkana mundu uyu uraguthurumu no ari mwena wake mwega tondu mundu uyu no akwendete so dariri irio ngiona na ugwiteithura atia because I guess how niho andu aingi mari they are stuck. Okay yes okay haya kidogo reke nyongerere hau hariri ugo kugaga horo wa gukura girl child ne empowerwo muno akori mukurora miaka ithutha he hinda akinyire girl child muiritu akiheo voice muno mwanake akiriganira kuria gututaga wira ne thukuru na aria wonaga ni tuiritu ni turerutira muno no tuhitwa ikara tuikonotete ni undu girl child to empowerwo muno koguo nona mwana wa kahia gitigwo na thi okay arafu ero ni debate mutumia ari ona ithu teke njuga ona ithu ni tuhititia handu hani turuge tondu wa riri riria twagia tuindo tutu taru ndaraga research ironania hena account itakugweta ya murima ambayo kuu ni kuo riu atumia makina tufia we mena mbia no riu marakihura thuria emotions ya heho emotional abuse tondu riu na ithuĩ thĩna nĩ rĩrĩ na ndĩremũrĩka ona niĩ ngiuga ũguo twagia tũbia rĩ nĩ twambagĩrĩria kũgĩa na kĩ tukambatĩria igo na ũrugarĩ tukagĩa ũrugarĩ wa mbeca riu tukambia kũrora mũthuri ona kũmũtharaũ koguo hau rĩ nona riu athuri nĩ mũthuri akarigwo ũyũ rĩ na nĩ agĩire mbeca rĩ riu nĩ gwĩtĩa riu gũkũ ndingĩaria na mũthuri akĩigua ndarabataranĩka tondu he mũndũ anjire man aiguage useful rĩrĩa abatarwo kana nĩ mũtumia nĩ athoma mũno kũrĩ mũthuri akambia matharaũ nona koguo na ithuĩ atumia rĩ ndĩrona na hau nĩ tũgwĩte kĩrathi it's very subconscious, it's unconscious by the way reke ngwĩre ĩtĩkaga gũkorwo wĩ very intentional kana ũkĩmenya mũno kwĩmũrĩka mũno getha uhote kuhe muthuri waku gitio haya riu ketucoke riu rero twambe tuikirie na turihe bills riu nyite uguo kubaso sawa okay twathiĩ na mbere kũria ũhoro wa ngahĩha cia mũciĩ mũno makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo gender based violence tukirora mĩena ĩrĩ by the way tondũ ndiramenya
gicunje kinene ne kiria gitareyumiria kwaria ona maundu ma turona the smallest maria maroka to the media ne bica nene na hau thutha tutarona uria kurathi na mbere na no kugeria turageria gwetha kihonia nigetha hiyo ngikora wi hau ri ungika atia twambe tuikiri tugicokereria line na answer na tuthi na mbere na direct ndukae kunyegenyura mutambo. Kameme TV. Kabuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhariririe monanio masawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi othe a ng'ombe ciria ona aria mangienda kwambiriria urimi wa ng'ombe ciria ni anyiti ogeni magoka mone mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao. Oho ni mukeyonera njira njega ya gukama ugitumira maguta masawa milking jelly maria makoragwo mari soft, ng'ombe yaku ikagitirwo mirimo na ndingihitha iria. Ni mukeyumĩria inyuothe Githunguri Stadium tariki 19 mweri ũyũ. Hihi to ukorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more live gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aido mwanya matukaine na thondeki aido gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Simon mugire ha kamera na guku thutha tutari onea nigetha ukona tondu maundu mani mara happen by the way, and it's so sad because kiria gender based violence ikaganitigaga nguraro nyingi muno makiria emotional igene physical twanona mundu huritwo bara akatinio ginya moko, you know, some very severe cases na to an extent ginya gikuo ukaigwa mundu ni athiko tondu ni murahengecanire you didn't mutina solve mathina manyu na haria mwahiukiro inyueri kiria kihakuhi nikio mundu ahuthukagira na akaha mundu uri ungi na ni tukwira ginya to learn self regulation nigetha ukamenya haria nginyite ingikunyita
reke nyambe ndiohore but of course ni thabari andu mathiaga na nyambe ngumenyithio horo wa Sawa Milk Jelly nigetha mundu gwitwo Lina tucokerie kiuria kiria ngumuritie na ni undu wa we muikari wa Githunguri na icigirira iria iturigiceirie kuu ukeyumiria muthenya wa Friday tondu Kameme FM na Kameme TV na Pwani Oil acio niyo ene maguta ma Sawa Milk Jelly ni magakorwo kuo nigetha matigirira ati ni makuonia gukama ng'ombe ciaku wewe na ng'ombe ciaku ciirie na we uranjiriria gukorwo gikama ni haria mwena wa Githunguri Stadium na ni Githunguri Dairy Farmers Clinic na wakorwo nginya na monanio maindo ingi nigetha Sawa Milk Jelly ikuoni uria ungi kama ng'ombe ciaku itikahithia itikarware maguta maya ni soft niguo ni ukeyumiria nigetha ugacirithie urimi waku tutanikirie niguritie Lina atiriri why does it become so complex kweherania na maundu maya na muno makiria ri ungikora hatikaini teo we muthuri kana we mutumia ri ni atia ungi hatura okay riu ri wa mbere ni kuga maundu maya ma violence kana ngui ici ri ti undu ukaga muthenya umwe ni he ukoragwo na kindu gitwo cycle kana githiururi he dalili mundu cithia igecokera he maundu mecokagira wa mbere ri kwambagiriria na gukagia gitension uguo ugakorwo mutiraraniria nona mugakiranira uguo gukiranira koguo ngageci uria ureciria ngageci uria urenda uguo andu matiraria ona ko ni miario ni transactional ni wikire gutiri ati kwaraniria wega ngirora no make ona kuri andu makiranagira gia completely fio riu ri kuma hau ri hathiaga riu gugakorwo kwina disappointment kana he urauge bithi riu ndukuriha riu he handu kinya ukona riu ri giki no nginya njurie tondu wa timeline kana niturahingirwo nyumba ugire ndukariha riu nona hatikoretwo hena makiguana utiraraniria koguo kau ri nitagwakia kamwaki okay riu ri kuma hau ri gega kiundu gitagwa explosion riu mundu akauga pana kario ni ndirihaga yani kaundu ngionia ni kanini ri gakalipuka igatuka kiundu kinene koguo akorwo ni bara riu ya mwiri gokira hau akorwo ni bara ya mwiri akorwo ni maundu ma gitanda-ini rukona riu ona matiguthie na mbere matiguthie na mbere kana riu warega ukwetio kia hinya ukahamwo kia hinya ki mwiri nona riu ika explode kana igatuika riu kiundu kinene na ikondo renda riu ukajia ukoma rumu ingi ni ugukoma kana riu mundu ukona riu niambia no ehere nona riu kuma hau ri riu undu ucio warifuka ri mundu ucio ri riu akambia gwicokera nona akambia gwicokera riu akambia kunegotiate riu agoka kuri we agakwira ni saitani uranyingiri ni ndirae no ndu ucio ona ndirabangite nona uria muhure atuge ni mutumia ri roko ni athire gwetha uteithio gwi pastor kana kwi mutarani nona agathie riu akacoka kwa no ni arahera ni arahera ona ni anjirire ndemuohere okay riu ri mutumia agagicoka acoka ri mundu uyu riu akamuonia ona ni urike nguni ni ngwendete na ni ukoraga riu andu riu etagwo honeymoon riu no agekirwo kiundu kinene ukagia kana ukahingwo ukagia kana kangi kana ugatwarwo holiday taru he case donire ya mutumia watwarirwo holiday na makihoro bisa tukionio nginya TV-ini tukionio na macoka matikere wiki igire mutumia ucio atoragitwo na gaikio damu no riu ri tukionio mitandao ri perfect family na psychology tumitaga reaction formation area urenda kuonania the opposite uria muhana ki family na niguo andu mareka social media ukauga haya tutiramonire mahoto bisa thaka riu etagwo honeymoon no kuma honeymoon ri riu igacokerera tension nona riu ugathie uru ikite koguo ningi nguga atiriri ni he cycle icokagira no riu andu magakuma ni tondu wa riri hope urera no ni acenjetie no korwo riu ni mwegega no na ndironia ni arira na no ko ni topic ingi na tukari oro wa narcissist andu ni aheri mundu ani araherire muno na araturia maru na arangurira mahwa na muheri we mbia ni wacio agakurehera ngari na aka make sure na mahwa thiku ici marathondekwo na mbia ndakwira
Yes. Akonania kiundu kinene no nginya public mamenye ni eka kiundu kiu getha riu ahumbire nona riu ri nginya atumia makoria mutumia we ikara nona uria riu arakugurire nginya ngari ungiuma kuu atia thina guku niguo to you see riu society riu eka hinga maitho ati ni urahuragwo riu ri nicio ndirauga atiriri he psycho no ri nguga atiriri he red flag reke njugiro ha red flag ta igiri riria mundu mukidate arakwira atiriri yani tugaga ati ni rurimi rwa sleep no akoga no akuhure kana ndi kuhura mundu cio ni kanya no muthenya ugaki akuringe no akakuhura koguo ona ngikwira ati ni kurakara ndarakarite tamenya mundu cio no agakuringa kana mundu ugakwira ni agukuraga na we nyumba no agakuraga. Those are red flags. Those are red flags. Ne nyingi no ni ndwa time no korwo njuga icio for now. In fact, talking about red flags ri ona to area ngikwira ni ngukuraga but nginya mugithie handu kaigua ria mundu arairia waiter uria arairia soldier it means a lot. Uria arathie na hu kaigua ria aracokeria andu aria angi it tells you it is a red flag. Tutwagatuire tukorofi utajua ndio na mafaitaga na like economy date ula turafight na my girlfriend no ni ndirario horo wa you can see red flag. Yes. Tareke gwiri atiriri twathie mukawa mwoka mwetia sai after 5 minutes ri mwana kiambia guikia moko kuu ngandare hakiri gitirai that is a red flag. You know sometimes we overlook todo kanona muhutanetie na mundu na ngari farafara you are able to know wo ni mundu wa ina gani you see so torire tu agakwira we no nguhure we no ngurage but andu acio na ari angi na kuunjari aramatiriti atia so jau ahingurirwo gate ri kana agacerwo ni guka huingio akarugama hau ndeka ithano amwetereire ri ari agtagate kurisu jocio that tells you a lot iguru ria mundu ucio and so the red flags no ucio ne nginya kuhitukira andu angi twari horo wa riri gender based violence uria ikaga the damage kuri mundu both of you todo there is no way ungiko mura abusana no mwatigwe intact. Yes. You know ando anyita ito na ciana agikoro he na ciana ri maundu effects ya tucoka kuna thwa mutheri tigaru wa twacungiriria tuona gikuo ni the extreme na kiuni kira kironeka internally mundu aguraraga na njire hana atia Kenya bia na kuga atiriri mundu kimwiri giki turona haha giki ni ki body giki ni kinyumba ki house the real me. Yes. Wili tikimure giki mona guku gitembea kihumba guo ici the real wili ni mundu ucio wana kuu theini na mundu ucio wana kuu theini hindi iria atuika wa kugurario nginya ru kimwiri gikuite wili ri ni gituikaga affected na koguo atiriri hindi iria turagerera kuragia uhoro uyu wa haro ici theini wa family ri kimundu giki gia thiini kana mundu uyu wa thiini ri ni atuika wa gutihangio na atuika wa gutihangio ri ugakora mundu urakaraga wina gikeno mundu urendete andu all of a sudden ri ndarenda uhoro wa andu all of a sudden ri aikara githithi giake gitukite nginya wacemania nake ukarigwa ati kahe murwaru ni tondu mundu ucio wana thiini ri ni ta mukuo no ari muoyo muhinyiririe ena mathina na koguo mundu ucio wana thiini hindi ria atuika wa kurwara ri mundu wana nja nake ri niwe wonanagia koguo na tutibataraga taru ngithi handu mundu uwi wega ri wikare thi mundu wina thina ri ni ukumenya ni tondu ni uiki mundu wana guku iguru uri akoragwo e mundu njovio taru ni ri njugaga ndi mundu munegeni muno koguo ngingora handu ngirite rithikiire ndina kaundu karangia I am not me. Ndiraririe na ndagitari ranjira most of the maundu maya turona manifest physically uyu kana wena thina wa ngothi kana wena BP in fact no uthio waku it can tell uria muturire ora raikara yes uthio waku very skin yaku it can tell muturire uria uraikara kana muturire waku ni mugurarie mundu muturire wake we mugurarie na thiini yukaga nginya ngothi-ini ikonania
nduri sawa wina thina unaona koguo kwina maundu maingi muno maratuika affected hindi ya kwagia na haro icio and of course undu uria ru munene na muru ni horo wa gikuo na haha niho njugaga handu hawikare handu ciana ciaku kana andu anyu monanagia kaburi wathikirwo haria kaba ungia tumurigo twaku withire. But it takes a lot of willpower. Gwiciria hau niho andu aingi maremagwo ti ati mundu ko akimenya nama iyo bara maybe ndigathira. In fact ri niona kindu kiria twitire stigma nikio kihinyagiriria andu tondu andu moranagia atiriri riu nie mutumia mutungatiriri nguma gwakwa andu maigi atia. You saw uria wa the gospel singer yes wa Nigeria. Yes after she died andu mari gukwora makiuga arega kuma niki but the same people ageimire makiurire gospel ministry araima kwa muthuriwe niki no menye gutiri mundu ungiuka and that's the sad part mundu gwitwa Lina na Willy ona mwari wa maitu ndimwendete atia ona tu o mahatha tuciaranirwo nake ndimwendete atia akorwo ni aragere ndingimurutama uguo maneo marutaga agacoka kwira gwa tiriri agacoka andu manehumbira muri ngithio mweri tatigana nao tondu ugikorwo tigitwo hau gatagati tondu ni tugathii kenyongerere kaundu konya mwathani what did you mean by love reke nyongerere kaundu jige effect kana uria mundu atuikaga jitikiria tondu wa utarani njoke hani mundu munini aikorwo mundu ucio arereirwo family nonire aciari ake makirwa he undu tugaga horo wa hakiri cia mundu ikoe party ithatu he andu etagwo primitive area ya survival na riu iyo ri ni iraga mwana ria ni wahutarira koma thie kahinda nona koguo ri iyo niyo yambaga na nginya nyamu ikoro na niyo ingimaraga ya mbere ya kere ni emotional ya ino ngi niyo ya reason riu ri mundu gereire through undu tocio munini ri no menya oi muno go survive party iyo niyo ikoragwo reinforced ino ya na haha iyo ya survival koguo ri ikagimara ni takiga kia mwiri ungiaga kuhuthira ta guoko muno kumweri kuku kuria urahuthira ni kugia na hinya koguo ri party iyo ri niyo ikoragwo na hinya kuri guku gwa ku reason koguo ri ariraga atiriri ni ndamenyerire go survive ni amenyerire kuigua nyina akihurwo magaikio nja magacoka nyumba ni mamenyerire koguo mundu ucio ona na reke ngwire nyundu wa cycle undu tocio riu ona angiona mundu ra muhingira ritho one reke njuge mundu ucio riu nona aikorwo nyina ni ahuragwo ri ni amenyerire rejection kana kumenwo ni amenyerire gutiganirio ni nomo koguo onagia mundu kumuhingira ritho na ko ni mundu muru ri uyu to ni aranyenda ri na ni ndio na esteem ona ndire kindu no uyu ni aranyenda na ndiari na wendo wa ciari agetike agaikio box koguo ri cycle ire kambiriria mundu ona muhura ni amenye go survive ndoyo ndungi koguo akoro ucio ni undu munene muno it's very hard ni torarwa na meciria maku tondu we niguo we nduri we siwo goikio ri waiguire ni nomo kurumanwo wamenyerire kurumanwo kuhurwo ni wamenyerire mwahura wenyothe na mamu wanyu gaikio nja koguo mundu ucio na igira kihiko kina maundu macio ri ndonaga undu munene and let me tell you ona angicoka kuna kwa nyina ni gutire kundu angithie he mundu anjire turareherwo products thiini wa thoko ru ndiga thoko andu aturathio nao tondu waima gwaku rucini ndi ndugiukaga ndukaga kunyenderia ndi ndukaga tiwe my boss kana ni nie ndira ndeyo kana ni nie gwandikite nginya muiretu wa wira koguo na ni wagweta kindu gia bata muno self esteem kana kugia na wathi yaku ta mundu neyo hii no twandandurire uria ithiraga igathira completely ati nginya mundu akikwira wi wa bata urigagwo in fact ndaririkana a certain public figure arugamirio ni arugama akagituga uria mutumia ode ni ahuragwo you can tell tondu na hino nyendo tutaririe ta mutara nginya mwire witu body language he mundu tari ona nyonaga mundu na muthuri wake amuhuraga he kaundu ikaraga kana kaguoya kiguoya we eho uri undu ucio nginya kuri ciano rikio self esteem affectaga mundu even in the now workplace yes rure agikorwo ndonya ru horo wa utarani cikoro tuthomaga ati kwerwa atiriri undu uria wa
uria we wombekire ugituika ugikinyia miaka 10 ri gutiri undu ungi ugarurukaga miaka 10 ni formation waku ya personality na esteem na indo ciothe maundu maria wonire before miaka 10 igikinya 10 ri we ni wombeka ucio niguo muthingi uria riu ukwaka koguo ri mwana ucio gikorwo akurire kundu atara matura marumagwo ri riu ekwiona uguo forever tene yani uria muturire wake wothe atacenjie kana atateithiririo hatangiuka uteithio na riu thina ni riri andu aingi magakwitikira kurorera kuu thutha na nikio munie ngoro na mugambo waku reke turore na kuu thutha uria twakurire uria twarerirwo tondu ni kuru no tugeragia ku deny kana kuonania kweona takwathire na mbere kana gwiciria undu ucio uria maundu ma twagere turi anini ri matitu affectaga no mato affectaga muno reke ngwire koguo ri ugakora atiriri mwana ucio akurire agite agikinya teenager ri ndari na muthingi wa baba wa mwiraga wi muthaka ndari na mamu ona emotion ndari na ciake koguo ndangihota gu support ciana ciarira warira ni kuhurwo wathie thukuru kwanja thukuru arimu ni ndimatite no kai bara irio tuonirio o kirathi ni kuhurwo koguo mwana gushame guconorithio twakurire na guconorithio ugitagwo yundu koguo nona oria kiria kiraka mwana ucio ni yathie ninite esteem igathira riu uyu agika gukinyairiria kuhika ndari na kindu kingitwa esteem koguo ahingirwo ritho uguo ni mundu ono hana ati anyuaga akagwa geka ati akoragia kai koguo no nyendeke nona yani rure the bar is not even there hakuna akarigwa haya koguo ndi mundu koguo no nyendeke akaigira box kana ithanduko aigira box ihe riu nona riu ararora validation kana kwendwo riu ni uria mundu ya kumwira na iko no nyendeke ri ni mundu uyu then ndina value no riu ri kiko kiendaga mundu aikinya kuhika ri we ni witikitie nake mundu ni etikitie we complete nake ni complete no riu uyu ndari kindu koguo aretha mundu ya mwiki atia amwire ni mwega kana ni muthaka koguo mundu riria akumuruma amwita we amwira ru ongiendeka nu ru hana atia ru akona kai manema koguo ni ndire mundu iona ni kundeithia ona kuhikia ri na kahurwo arago ngukuhura tondu ru wita wirore ungiendwo nu ona titha ndakuiguirire ngikuhikia nona mundu ucio ndari na esteem ona hanini kana ngikuhikira ni koguo nduri so esteem ithiraga riu ucoke orore ciana ire guciarwo kihiko-ini kiu cycle igathio na mbere kwera twari horo wa ndikora tuma atariti horo wa social media na ni njui ni nene muno na ni affected maundu maya ma gender based violence na njira nene one tondu ciiko ici ni iroka na tugaciona na ikaripotwo sadly igathira uguo tondu twaragia horo undu ucio 2-3 weeks nyina wa mwana kana nyina wa mwana ke agathika mwana wake ciana igatigwo itari na mundu na as much as tungienda ri tutingihota guthie na mbere no of course ni kuri na organizations iraria so abera ndo makagia guoya muno ni ndu wa kiko wacoka gukagia na riu andu ndirenda kuhika no no ni aretigi no nginya he mundu kona garokero cindo bakaiga ati take time to fear this gender ciria kariure ni sikia citigirwo citi omuthenya tugokira tuogopa the other gender so undu uyu social media the role area hii ni ira accelerate na riu ri looking into the future tuona tukuna hiko yarate kana na nive gutukoro na hiko yes ege tuge ni gukorwo kura before njoke kiuria kiu ri njongere kaundu kanini about self esteem self esteem ni uhoro ucio wa kwitikira na self esteem no yuragwo ni andu because self esteem kiria gitumaga ni kuri by the kuri angi nao makona hai ni kuri ru na ni kuri hai kuri angi nao metikitie ru makahituka koguo na mationaga andu angi ono meonaga it should be at moderate wanyita ndigakorwo ru na ningi ndigakorwo eri hai ndigakorwo eri hai na mostly no ya ru ri low self esteem ri kaingi ukoraga ni ciugo
ni ure mwarimu wanyu agikwira you will mount up to nothing so wanyu agicokera nake agiuka agikwira you are good for nothing baba wanyu nake agikwira we no ngithoma gutiri kundu ugathie ciugo icio cikambia kuingira thiini wa meciria maku na ugacinyita na ugacitikira. And so the same way self esteem nigetha ya batire irabatara uciugo habatara mundu ungi nake oke arivazi ciugo icio na mundu uria ku reverse ciugo icio ti counselor ona ti mundu ungi niwe wambie kwira you as a person niwe waguo ni kwika kindu gitagwo self examination na hena exercise jikaga andu muno mangiuka counseling mundu uragerera maundu ma self esteem gakwira in the next 3 months dreda orucini wokira before you do anything ukaroga mambere wa gicicio ukoria gicicio kiwa tiri weru uroria tiri who are you seeing here no urona thiini wa gicicio giki and now ugeka kindu gitagwo self prophecy ukambia kwiyarithia kwirathira maundu mega ukaiga I am blessed, I am good, de muthaka ukaria maundu mega ni tondu esteem yakagwo na ciugo ino yathire thi ni tondu wa ciugo werirwo no kioya na ni gukora ona tukiari uhoro wa self esteem ri gukona self esteem mithemba mingi kuri andu magiana na low self esteem ni tondu wa ginya level ya githomo koguo urathie handu urakorana na andu othe athomu ukona no we utare muthomu ukambia kugia na low self esteem no we yake. And I want to give a very good example. Hali muthuri mu wa bururi wa Kenya urakwire mundu munene muno ndagwo Njenga wa Karume gutire mundu ta muyi Njenga wa Karume akinyire ndikane class 3 ari mwendia wa makara acinaga makara but by the time arakuaga akwire atuikite minister ni tondu waki kwitikira noguo nuguo turaiga reke andu matuike akwitikira. Now coming to social media ni tondu wa matha social media nyambe njuge undu wa mbere please mukirora social media mutigetikie maundu maria mothe murona thiini wa social media especially iri andu maroka uko portray uria mara thrive maundu-ini mao because ni urakora hena andu marambia haro ni tondu wa uria marona andu magika social media mundu athire handu wahura nginya irio ciene mbica na ciaku wasikia nake wakona akaya nona ngania kuria na uga ni murataguo muthuri nona kuria aratwara mutumia wake tarora kuria mari mukambia haro no ti ati ni irio arite ni mbica athi handu tu ahura koguo mbica ni irahenia andu muno mbica ni maundu maria marekirwo thiini wa social media ri ugakora ni mararia maheni koguo ugakora na andu ri matira live their life, they are living a lie na ni hao gukora atiriri mutumia arakihurwo hwaini rucini rucio ri mekirite mbica selfie makiuga marriage works you see omundu ndu second nigetha mututire ni mugucoka ondo tutire netwire kwa tungimuona yes twambie nao twajire tondu niwe tukiri haya sawa so nyambe gucokirie ngatho muno ni tondu wa gutwita hatutuike kwariria eroreri aitu ni toria ngwira kaingi ti ati ni ithu tuwi muno no ni tondu tu wa wendo tu na ngigucokerio nae mwirori witu ni tondu wa kunyitanira na hamwe na ithu kuma iria twambeire nginya kahinda-ini gaka nie njitagwo Willy Kinyash kana Dr. Love koguo ungiingira thiini wa all social media handles ni ukungora kuwethe Willy Kinyash Dr. Love na ni tugutuika kunyitanira so Ngai amurathime muno na reke tutuike ku overcome ivo na maundu mega utigetikira maundu moru na maundu maria matari mega matuika bakutu overcome. Thank you. Okay na ni ngatho ni guka thank you. Yes okay na niri ngoragwo na slogan njugaga we will blossom despite kuga atiriri andu itu no tuhone ironda cia ngoro haria ikagio tiho igwaga maundu ni mokaga no ni hari na mwihoko riria twetikira tugetikira maundu ni ma happen thini wa miturire itu no tugokira tugethamba na tuketikira maundu macio ni ma happen na tukagia na mwihoko koguo ri nie ndi mutarani
na niĩ no nyone Facebook njĩtagwo Lina Njeri, wathiĩ harĩa YouTube ndĩna series njĩkaga cia inner healing bruises iria tukoragwo nacio tũrĩ bruises of the inner child kana nguraro cia mwana ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ na nĩ njaragia mũno hau no ũthiĩ nĩ ũkũngora njĩtagwo Lina Ngenye Kimani njenjetie kidogo hau na no kunyona nginya TikTok njĩtagwo Lina Ngenye Kimani. Reke tũhone andũ aitũ na andũ maumĩre tigai gũkira, reke ituhone tumĩre twarie twethe ũtarani na makiria twitikie Ngai nigetha tuhone. Ni ndakena muno ni nyuguka na kwaranĩria na ithuĩ ni mwageithio ni driver Peter aiga ndereti uma njega muno makiria no tukuagira twana twitu agitwire kiru ndamuna hakamenya ni twana tukinyire. Nice. Nitwageithika. Na thank you very much muthi na bena kuruta wĩra ũcio mwega na nĩ no tugia na gikaro kĩngĩ. Asante. Mwenari wa Kameme TV reke tukinyie hau no otuguo atarani maitu mega gutire mundu bathe ukaga wi perfect o mundu he mirigo ria ukaga akuanetie no nginyo to nginyo uturio metitikite tondu ona waga kuhona ni ukubleedera andu aria angi na hatire bata wa gutwarithia cycle na mbere tiwera muhuthu no ni worth kuruta uikara thi ukeyuri niki gitumaga hiukirwo uguo niki gitumaga guthe mutumia ucio niki gitumaga njaririe muthuri ucio uguo tungikorwo ni ture hold accountable ni tukorwo na micii miega ti micii at least healthy homes nigetha tukorwo na rucio rwega njitwo Nonsizi mwari wa Ngethe tunani rucio muthenya wa Thursday Ngai enda na tukinyaniria hwaini mwega mohoro ma Kameme ndukae kunyegenywo na mutambo ni maroka tunene muthenya wa rucio ngena hwaini mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. This November, K24 TV brings you the mother of all